made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me. He was the best candidate. Ciũria cia nĩkĩ kĩratũmire Raila kũhotwo Ethiopia gũthiĩ na mbere na kũũrio. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wapi kelele ya president? Thutha wake gũikio nja kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC, hihi Raila Odinga ekũrora nakũ? Hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country. Munini wa President Kithure Kindiki kũũria Raila na Ruto marute wĩra marĩ hamwe. I will not sit down and watch a situation where Kenyans are taken to court when there's no proper comprehensive investigations. Watu wa Baringo North tuvumilie, tuko pamoja, sisi wote tuna mourn kwa sababu ya seneta yetu. Na seneta wa Baringo William Cheptumo gũkua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 57. Nĩ ngatho Tonitize nĩ gũtũnengereria matemo ma mohoro. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega mwĩroreri wa Inooro TV. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ ona twaga kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC nĩ twacindire. Ĩno nĩ mĩario ya Raila Odinga mũthenya ũmwe tu thutha wa gĩthurano kĩa AUC mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, akiuga rĩarĩ itua rĩake rĩa kũrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ na ndathinyĩrĩirio nĩ mũndũ. Mace Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩthurano kĩa AUC kũrĩka, President William Ruto nĩ atarĩirie kwaga kũiganĩrio nĩ maumĩrĩra, akiuga kĩeba gĩake kĩnene nĩ kuona gĩtarũ kĩa Afrika kĩrorirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ũkinyanĩru makĩria gũtongoria, amu Raila Odinga nĩ angĩrarĩ ithenya-inĩ rĩa kwethera kĩhonia mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. Raila Odinga augĩte nĩ oĩ ona agwa kĩthurano-inĩ kĩa AUC nĩ arabotanire, amu warĩ wendi wake kĩũmbe kũbũrana na gĩturwa gĩkĩ ategũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ, akiuga President Ruto nĩ aramũnyitĩrĩire ũrĩa wothe angĩrabotire. I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me. Makĩaria igongona-inĩ rĩa ngatho cia mũthia marĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, atongoria aya maugĩte wa bata makĩria nĩ kuona atĩ bũrũri wa Kenya ũrarĩ na ũhoti wa kũruta mũtongoria mũkindĩrĩku ũngĩratongoririe gĩtarũ kĩa Afrika. On this Africa Union chairmanship, Tinga Baba exceeded all expectations. Tukishindwa tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na a Azimio la Umoja arĩa maraumagarĩtie Odinga Ethiopia maugĩte kũbũrana gĩturwa kĩa AUC, Odinga ararĩ gĩtugĩ gĩa kũrirũkia bendera ya ũrũmwe na ũiguano. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering a commitment to African unity and progress. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. Agĩcoka na mũciĩ mũingĩ ũrĩtio kũmwamũkĩra amu kuona kana kwaga gĩturwa gĩkĩ mũthia-inĩ wa thikũ nĩ ũhotani kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thutha wa Raila Odinga gũkurumanio gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika AUC, nĩ twenjeire gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire Raila kũgwa gĩthurano-inĩ gĩkĩ, na ta ũrĩa Ikua wa Mbuci aratarĩria, mbica njũru ĩrĩa bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩkĩonania mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie Raila kwaga kũhotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mathaa manini thutha wa Raila Amolo Odinga kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa AUC, mũthathaũri wa ũteti na wathani Macharia Mũnene augĩte ĩno nĩ mbica ya kuonania mabũrũri maya matirĩ na mwĩhoko na bũrũri wa Kenya. Bũrũri marĩa maingĩ matiehokeire Kenya, ũguo nĩ kũronekire wega, na ona acio manyitĩte Raila mbaru rĩ, acio tuge 21 kana 22 rĩ, ti othe maraugĩte gũkua nake. Mũnene akĩaranĩria na Inooro TV na njĩra ya mwanya agĩkuithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũrigo mũnene wa kũgwa kwa Odinga, kuona onake nĩ agĩte kwĩhokeka maitho-inĩ ma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Mahĩtia nĩ ma President Ruto, tondũ nĩwe ũhĩkaga kwanĩrĩra maũndũ rĩngĩ ona tatarĩtwo wega kana atecirĩtie wega. Anĩrĩra bũrũri andũ mambia atĩ auga atĩa kana eka atĩa, magĩcoka gwĩcenjia harĩa mauga ti gũtũkugaga nĩkĩ nĩkĩ nĩ gũthũkire. Raila nake arĩ na kĩenyo kĩa marĩa matũmĩte agwe. Macharia akiuga rũgona rwa Raila nĩ rũkoretwo onaruo rũrĩ ona maroro. No kwĩ mabũrũri mangĩ kana atongoria angĩ mamuonaga e mũndũ wa haro, ĩ mathoma history yake na ũrĩa aneka maka mũndũ nĩ mũndũ wake wa haro, na akorwo matikwenda mũndũ wa haro rĩ, nĩ ti ũguo. Ungumania ũrĩa ũgomeire bũrũri wa Kenya onaguo ũgĩkuruhanio maũndũ-inĩ marĩa matũmĩte Kenya kwaga kwĩhokeka. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ president no namba 2 thĩinĩ wa thĩ na gũkĩanĩrĩrwo kũria karĩ atĩa, ĩyo ti mbica njega. Cira ũyũ, ũhoro ũyũ wa Adani na andũ nĩ makayagwo tene rĩ, rĩrĩa igoti rĩa New York rĩaugire kũrĩ atongoria a Kenya nĩ haha thĩinĩ, ũhoro wa Adani nĩ mũritũ. Wagarari wa ihoto cia ũmũndũ makĩria ũnyitani wa mĩgwate nginyagia ageni arĩa macerete bũrũri-inĩ ũkĩoneka ũrĩ maroro o mangĩ rũgendo-inĩ rwa Raila. Ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate me gũkũ rĩ, ndarĩ mbica njega, na gũcoka kuoneka ta mwĩ rungu rwa mũthũngũ, atĩ ũrĩa mũthũngũ enda mũrĩ a mbere kũrũga. Atongoria na Akenya ngũrani na mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ kĩrĩa kĩratũmire Raila atũngio igũtha rĩrĩ inene nja wa Kenya. Wagi wa mĩbango mĩega harĩ kambĩini cia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ikĩgwetwo ta gĩtũmi kĩnene nĩ seneta wa Kisii Richard Onyonka na MCA wa Kĩrĩrĩcua Robert Alai, ũrĩa ugĩte andũ amwe mbatũni-inĩ ya Raila matirarĩ na itemi ona rĩmwe maranyitagĩrĩra gũteithĩrĩria Raila. Onyonka augĩte Raila agwĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ andũ arĩa muoroto wao ndũrarĩ wa Raila kũhotana. President William Ruto ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩno akĩrĩkana gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa matarendagĩra Raila wega, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa ta Arai maugĩte Ruto arekire ũrĩa wothe angĩhota. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ũteti wa bũrũri wĩrĩgĩrĩirwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa Raila Odinga kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa Afrika. Raila erĩgĩrĩirwo gũcokereria ũteti-inĩ wa bũrũri na kũritũhia ithabu rĩa mwathanĩre wa President William Ruto. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria ũrĩa ndama cia Raila cia kũharagania gĩũthi kĩa President William Ruto oro hamwe na ateti arĩa angĩ a mũng'ethanĩro. Wapi kelele ya president? Thutha wa makĩria ya mĩaka 28 ya kũgeria gũtongoria Kenya, mĩto yake ĩkĩringaga ihiga o hĩndĩ. Raila Amolo Odinga ũrĩa ũreyanĩrĩire ta mũrũthi wa Afrika arerekeirie ndurumeni yake korido-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika igĩrĩ-inĩ rĩa gũtongoria komishoni ya ngwatanĩro ya Afrika. O ta mũtugo ararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, ĩndĩ ũhotani ndũrarĩ mwena-inĩ wake. Hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩcibaũ gĩake kĩa mũthia ũteti-inĩ wa bũrũri? Profesa Macharia Munene ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mwathanĩre oigĩte ona angĩrahotanire ndangĩratiganire na ũteti, na ũguo egũcoka kĩharo-inĩ gwĩtokoyania ũteti-inĩ wa Kenya. No angĩrauga ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ena arũmĩrĩri mamwĩtĩkĩtie ta Gakai. Na acio na hĩndĩ ĩyo arakampĩina marauga ona athiĩ kũu ndarĩ kũndũ arathiĩ. Nĩtondũ marauga nĩ makarũgamia mũndũ 2027. Kana rĩu ũngĩ mararũgamagia. Koguo we gũgĩcoka kĩharo ĩ, ambĩrĩrie kwĩrorera ĩ na gwĩciria nĩ atĩa angĩka agunĩke makĩria. Profesa Munene oigĩte arĩa marameragĩria mata gĩturwa kĩa Raila kĩama-inĩ kĩa ODM nĩo marĩ haceke, kuona rĩu acokete na mayo ma gwĩkĩra kĩama gĩake hinya, na amwe a arĩa marahĩahĩaga gũtongoria kĩama kĩu macokete baranginyo kwarĩra ndama ciao. Ndarĩ atiga gũtuĩka mũtongoria wa ODM tondũ ODM nĩ Raila na Raila nĩwe ODM. Aya angĩ nĩ kũgemia Anyang' Nyong'o hĩndĩ ĩno aragĩthiĩ kũu akiuga rĩu tondũ ndikoneke ta ndĩna thĩna rĩ, nĩndating'ĩra Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o ndarĩ na pahu ona Mbadi gũtirĩ mũndũ na pahu nĩ Sifuna. Othe megwĩka ũrĩa Raila ekuga mende kana matikende. President William Ruto ũrĩa ũreciragia nĩagĩa na mũnyaka wa kwĩgwatĩra itaru iria inyitaga Raila mbaru hoka nĩ ũteti, rĩu arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kwandandũra thirikari yake ona makĩria, kuona Raila aya gwĩtia iturwa makĩria thirikari-inĩ nĩguo ũrata wao na president ũthiĩ na mbere. No manyitane angĩkorwo Ruto nĩegwĩtĩkĩra maũndũ mamwe marĩa ta heo nuthu ya thirikari kĩndũ ta kĩu ũguo, na PSs meherio ingĩ akĩneo arĩa arenda na ma CS mongerereke kidogo kĩndũ ta kĩu ũguo. Kũringana na Macharia Munene, mũtino mũnene ũrĩ kũrĩ speaker wa bunge Moses Wetang'ula na mũnini wa president Kithure Kindiki. Profesa oigĩte ti kĩama kuona aya erĩ makĩeherio, makĩria rĩrĩ kũrĩ na ngucanio cia nĩ mwena ũrĩkũ wa kĩũteti ũrĩ na ambunge aingĩ. Kwahota gũthiĩ ũguo gũtuĩke rĩu ona mbunge nĩ gũcenjio, Wetang'ula ambehere nĩgetha hagĩkĩrwo mũndũ wa Raila ũrĩa ũrakĩgwetwo Tinda Molo. Akorwo ti ũguo Raila nĩ kamĩtĩ cia mbunge ciothe ciĩkĩrwo andũ a Raila. Na agĩetherwo njĩra kana kĩũria ehere nĩgetha bũrũri ũgĩathĩke. Na rĩrĩ kũrĩ na ndariri cia gatiba gũcenjio nĩguo kũgathĩkwo gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kumana na mendekithia ma kamĩtĩ ya NADCO. Profesa Macharia oigĩte gatiba ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio nĩguo mũndũ ũmwe agunĩke. Angĩkorwo no kũhoteke Ruto eherio rĩ, na Ruto eherio rĩ atuĩke nĩwe ũgũtonya rĩ, ũhoro ũcio no ũmũkenie. Rĩu na nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩria kũmwĩra we ũka tweherie mũndũ ũyũ wĩke atĩa, ti atĩ nĩ Kindiki atonye, nĩwe tũmweherie mena Kindiki ũtonye. Na ũhoro ũcio ti mũũru mũno agĩciria. Rĩu kwĩna ũndũ ta ũcio. Ũhoro ũcio wa NADCO ũrĩa akiuga tene ũcio rĩ, maũndũ mamwe nĩ ma wana. Tondũ gũthondeka katiba nĩ ũndũ wa mũndũ rĩ, nĩ mahĩtia manene mũno. Makĩria ya ũguo, Profesa Macharia Munene oigĩte president aya gũkinyũkia ikinya rĩa gũtiga akenya aingĩ magegete igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa gũthiminda ũrata wake wa kĩũteti na Raila Odinga nĩguo kũmũhoreria na etĩkĩre gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tondũ he mũtumia gavana na kũrĩa kwa iria-inĩ gĩcũa-inĩ Gladys Wanga na ũcio nĩoneka ta angĩtuo namba 2 Kindiki ehere. Na ngwĩciria Kindiki nĩ akĩũĩ we no mark time hau ũguo rĩu ndũngĩareka no mark time. Rĩu Wanga angĩtuga nĩ hihi Raila no ahorere, nĩ wekĩra mũndũ wakwa ĩ na ministers maigana ũna, okay, tũgũthiĩ hamwe. Oho kũgwa kwa Raila kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Afrika nĩ kũritũhĩtie ithabu rĩa mũng'ethanĩro rĩrĩa atongoria amwe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mararĩ narĩo. Akenya no gweterera megweterera mone ũrĩa ngwatanĩro cia kĩũteti ikwĩgariũra mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka amũrĩkĩte President William Ruto akiuga nĩwe ũracũngĩrĩirie Raila Odinga ahotwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya AU nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩtũngia Akenya ta ũnyitani wa mĩgwate na njũragano cia andũ ethĩ. Kalonzo oho augĩte itua rĩa Ruto rĩa kũingĩrĩra mbara cia bũrũri wa DRC o narĩo nĩ rĩarakaririe atongoria a mabũrũri mamwe na gũcũngĩrĩria matigathure Raila. Kalonzo ongereire atĩ ũhotani wa Raila ũngĩrarĩ ũhotani kũrĩ bũrũri wĩ wothe. Jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Raila, on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine kwamba akimsukuma Raila basi atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa. And no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere. And they lobbied heads of state. Kwa hivyo wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba ni mbaya sana. Afadhali ile detention without trial because your papers used to be signed umewekwa ndani. Munini wa President Kithure Kindiki nĩorĩtie Raila Odinga na President William Ruto kũruta wĩra marĩ hamwe ona thengia wa Raila gũtũngio ruo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Kindiki arĩtie rĩcĩrĩ-inĩ rĩa mwena wa Meru rĩrĩa atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza matakoretwo mekũhota gũthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte cia Mount Kenya magĩtigĩra kũnyũrũrio nĩ mũingĩ. Mũrĩki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Munini wa President Kithure Kindiki atungatire na etikia a kanitha wa Methodist ũrĩa ũrĩ mwena wa Nkobo Imenti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ igongona rĩa gũkunũrwo kwa Reverend Stephen Mawira wa kanitha ũcio. Kuma ehĩtirio ta munini wa President kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku ndakoretwo agĩcera kaunti-inĩ cia Mount Kenya kaingĩ gũkĩoneka ta atongoria a Kenya Kwanza makoretwo magĩcũthĩrĩria ũrugarĩ wa ũteti matanacera kuo. Ona kuhana oro ũguo munini wa President erĩte mũingĩ wa Meru atĩ ihinda rĩa mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ ikinyu. Kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County. Na kuona kanitha na ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari mũno makĩria igũrũ rĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Kindiki orĩtie kanitha wambe ũrute mũgogo maitho-inĩ maguo ũtanaruta ihuti maitho-inĩ ma thirikari. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice And the church can have a moral authority to correct government. No ona gũkĩrĩ ũguo, rĩrĩ mũingĩ wetereire kuona ikinya rĩrĩa Odinga ekuoya thutha wake gũtũngio rũkũngũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Kindiki nĩorĩtie Odinga na Ruto kũnyitana na kũruta wĩra marĩ hamwe. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Athiĩte na mbere na kuga ona thengia ya kĩroto kĩa Ruto na Odinga gĩa gũtua Odinga mũikarĩri gĩtĩ wa AUC kũgĩa nduma, kwĩna gaceneni nduma-inĩ ĩyo. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister, and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations. 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. Icera-inĩ rĩa Kindiki kaunti-inĩ ya Meru gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũheirwo mweke wa kwaria, gũkĩgĩa ciũria cia kĩrĩa gĩtũmire atongoria acio maimwo mweke wa kwarĩria mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho muno Mũriũki wa Mũcoki. Na riboti ĩyo ya Mũriũki nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Campus imwe matora matatu gũkũ nĩkuo rũciũ rwa gĩthomo kĩa Health Science, Imperial College of Medical and Health Science, tũgĩkũrehera Nakuru Campus. Ithuĩ nĩ ithuĩ rũciũ rwa gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, tũthomithagia theory na practicals, na March 2025 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Nakuru na Thika. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0719 223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩ oima njera. Nĩ ma njera ĩ hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kaigana nĩ atorwo na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua ndo mtu ya maana. Kũingĩra njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, no tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana, nĩ aiguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza. CS akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera guku ti itũra rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agĩre. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimburi augĩte atĩ kambĩini ya kũhũrĩra marebe Raila Odinga harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya mabũrũri ma Africa AUC cirahũthĩrire kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 13 mbeca cia Kenya, mbeca iria itahĩtũkĩirio bunge-inĩ ya bũrũri. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa PCEA Judea Juja Farmer nĩ augĩte atĩ thutha wa Raila gũtengemanio thĩ rĩu abatiĩ kũnyitana na Gachagua na atongoria angĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia harĩ kũhagũra thirikari ya William Ruto. Gũkĩrĩ oro ũguo, Koimburi nĩ augĩte he bata wa mahũthĩro marĩa marakorirwo makĩhũthĩka kambĩini-inĩ ici makorwo magĩthũrimwo. Jamhuri la Kenya, sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana, kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio waweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi ndio tuweze kujengewa barabara, ndio tuweze kuwa na stima, ndio tuweze kuwa na maji, ndio tuweze kuwa na pesa za kulipa walimu ndio waweze kusimamia elimu ya watoto wetu. Ni makosa makubwa. Haya, bilioni 13. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Senator wa Baringo William Cheptumo nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi. Cheptumo ũrĩa ũkuĩte na ũkũrũ wa mĩaka 57 acakaĩtwo nĩ mũtongoria oro hamwe na aruna ake, mũtongoria ũrĩa endete wĩra wake na makĩria kwĩhotha kũrutĩra mũingĩ wa Baringo wĩra. Riboti ĩno ĩna Waithera wa Ndwati. Nĩ seneta wa rita rĩa mbere na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA William Kipkorir Cheptumo wa kaunti ya Baringo akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na akuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Nairobi. Senator Cheptumo aciarirwo mwaka wa 1967 na akĩamũkĩra mathomo make ma mũthingi thukuru-inĩ wa Maregut, na thutha ũcio nĩ aingĩrire thukuru wa sekondari wa Kabarnet na thukuru wa Bartolimo. Nĩ acokire akĩingĩra University wa Nairobi kũrĩa egwatĩire degree ya watho mwaka-inĩ wa 1991. Mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ, Cheptumo atungataga wĩra ta abitha wa watho na oho nĩ arutire wĩra bengi-inĩ nene ya bũrũri. Kũrĩ mwaka wa 2008, Cheptumo nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Baringo ya rũgongo kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa matĩna matatũ mbere ya kũingĩra Senate kũrĩ mwaka wa 2022 ta seneta wa kaunti ya Baringo na tigiti wa UDA. Tunajua tumepoteza mtu wa maana katika hii Baringo. Hata saa hizi tukikaa hivi tunashangaa ni nani ndiye atasimba hiyo pengo ya Cheptumo. As Baringo County Assembly, we have lost a leader. We have lost a leader who was able to guide us and a mentor to most of our MCAs. Mheshimiwa Cheptumo kwa ile ukakamafu ya siasa ameweza kutuunganisha tukiwa watu wa Baringo na wa Baringo North na wa watu wengi ambao tumejuana sana, wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Internal Security, tumejua yeye na amekuwa rafiki wetu kupitia yeye. Cheptumo alianzisha mambo ya basari ambayo alipeleka mpaka chini ya miti, wananchi wakagawa hiyo pesa kwa heshima. Tunamkumbuka kwa hiyo. Tariki 11 mweri ũyũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Cheptumo aracokagiria ngatho atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ wa kaunti ya Baringo nĩ kũmũhoera thutha wake kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ na agacoka mũciĩ kũrĩa araugĩte no arathiĩ na mbere na kũhona. Thikũ igĩrĩ hĩtũku na nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthia nenda-inĩ ciake, Ararĩ ũmwe wa kwendithĩria Raila Odinga ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri gĩtĩ wa Commission ya mabũrũri ma Afrika. Ndũmĩrĩri ya gũkua gwake ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi, kũrĩa amũcakaĩte ta mũthingati wa watho woma. Nake President William Ruto agwetete Cheptumo ta gĩtugĩ gĩa bata kĩa Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Hwaduati. Arohurũka ũhoro. Gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto kuma Laikipia nĩ mateteire thirikari makiuga nĩ ĩrakorwo ĩgĩkinyanĩria ciĩranĩro iria yereire mũingĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri maugĩte matikuma thirikari-inĩ ya William Ruto ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ambunge Mwangi Kĩũnjũri wa Laikipia irathĩro na mũrunawe wa Laikipia ithũĩro wa Shira Karani na mũmbunge Jane Kagiri maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhingĩtie ciĩranĩro nyingĩ. Maugĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩgunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria na ũthii wa na mbere ona thengia ya moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ twokĩrĩra thirikari rĩ, tondũ nĩ twerĩrwo ciĩrĩgano nĩ thirikari na ndĩrĩrahingia rĩ, kaĩ twariganĩrwo ona ithuĩ enyewe tũciaraga mwana tũkareke akurume, tũkareke mwana ũcio ambĩrĩrie gũtang'atang'a nĩguo tũkamũhe mbembe. Mwatũthura twaitire president witũ mweri 8 January 2023 tunatongoria aya kũrĩa Nanyuki mahoya ma kaunti itũ. Niĩ nderire president niĩ ndĩ na solution ya gwakwa Laikipia West, akĩnjũria nĩ ĩrĩkũ, ngĩmwĩra ndĩrenda ũndurĩinĩre anake na irĩtu akuma gwakwa maheo mĩcinga matarĩ thigari metagwo NPR, ũhoro ũyũ tũrĩkanie naguo. Magĩturĩinwo tũkĩmahe mĩcinga tũkĩmara raini guothe kũrĩa njangiri ciokagĩra nginya gũkũ kwanyu arĩa ndaigua andũ agatami mekuo nĩ njũĩ nĩ mũĩ twĩna NPR. Ngũikara thirikari-inĩ tondũ mĩaka 5 ĩgĩthira nĩ mũkanjũria Jane Wangecu wa Kagiri nĩ wĩra ũrĩkũ arutire, koguo nĩkĩo tũrĩ thirikari-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mateanĩirie gĩkundi kĩa ateti kĩrĩa kĩnyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua makiuga o matikuma thirikari-inĩ harĩa marauga mũingĩ ũrateithĩkĩra. Ũmũthĩ tondũ nĩ watwĩra tume thĩinĩ wa thirikari rĩ, watũtwara kũ na tũkagaya kĩ? Ihinda nĩ ikinyu rĩa mĩhĩtwa ũtuĩka ndĩrĩ na hinga nĩguo tume thĩinĩ wa thirikari, tondũ wĩ mũgĩkũyũ rĩ na ũrarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ mĩaka 2 rĩ thĩinĩ wa Laikipia rĩ nĩ atĩa ũratigĩtwo watuĩkĩra? Mĩaka ĩyo 2 rĩ nĩ atĩa president ekĩte na arathiĩ na mbere na kũhinga? Ithuĩ twathĩkagĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo tũhuana ta indi wa mũnene. Ithuĩ tũrĩ hau hau hau, inyuĩ na mwauma noho mũgatũti rĩrĩa gũkaneanwo rũthanju rũhiũ rwa ũthamaki rĩ no gũthama tũgeka atĩa? Ithuĩ thabarĩ ici ingĩ irerwo ithuĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩtũhĩtĩirie tondũ we nĩwe ũbataire kũmenya ũrĩa mũgũikarania na andũ. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo rĩrĩa waheo nafasi ũtũmĩre nafasi ĩyo gũtetera andũ aku na kũmeka wega na kũmonia njĩra. Ndenda kũmwĩra mwatuona tũrũgamĩire thirikari mũkamenya nĩ mawega tũrathiĩ kũmwethera. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana ngari ĩrĩa kanitha ũcio werĩirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhĩtũku. Ngiribota Inooro TV kuma Mũhotetwo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Maumĩrĩra ma ũthũrimi wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3.5 karĩa koĩkaine ta Elizabeth wa Maitha kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a monanĩtie kairĩtu gaka kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũringwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu nĩkĩo gacokire gũkua. Mwĩrĩ wa kairĩtu gaka wonekire ũtetwo irima-inĩ rĩa maĩ kĩanda gĩa gĩcagi kĩa Mjini town ya Maragwa wa gatatũ kiuma kĩhĩtũku thutha wako gũkorwo korĩte kwa ihinda rĩa thikũ 3. Riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Elizabeth wa Maitha wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 yonanĩtie atĩ thengia ya mwana ũcio kũnyitwo kĩa hinya nĩ agũthĩtwo mũtwe na kĩndũ kĩritũ, ũndũ ũrĩa watũmire akue hau hau na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũikio irima-inĩ rĩa maĩ kĩanda kĩa taũni ya Maragwa. Result ciauma nĩ tũrerirwo nĩ araringĩtwo Na kĩndũ gĩtarĩ sharp kĩongo, akaunwo skull, na nĩyo ĩrakosire gĩkuũ gĩake. Second, nĩ ararĩ raped both in front and in back, so it was bad, bad. Mwana ũcio nĩ ararĩ mũgerengero njũru, tondũ nginya postmortem nĩ ĩraugaga mwana ũcio arĩpĩirwo handũ, agĩcoka gũthiĩ gũikio, tondũ nĩ ararĩ na blisters ũthiũ, nĩ ararĩ na marauga nĩ gũikio tondũ ndaranyuĩte maĩ. The lungs, icitagwo lungs, mahũri matirarĩ na maĩ, na still nĩ mararutire particles cia irio ũrĩa arĩte, koguo ndanyuĩte maĩ. Mwana ũcio nĩ gũikio aikirio. Nyina wa mwana ũyũ, Florence Wanjikũ wa Maitha, augĩte we nĩ aiganĩrĩte na maumĩrĩra maya ma ũthuthuria wa mwĩrĩ, gũkũ akĩhoya kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyanĩre. Niĩ nĩ ingĩhoya thirikari ĩndeithĩrĩrie o ũrĩa mangĩhota, kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩkorwo gĩkĩoneka, tondũ ici nĩcio ciĩko iria cikoretwo ciĩ maragwa mũno mũno, na gũtirĩ kĩhoto tũrĩ tũratuĩka a kuona. Komanda wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, Benjamin Kimwele, augĩte ona gũtuĩka borithi matirĩ maraikia ngono mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩno, nĩ mararũmĩrĩra riboti ĩno na kinyi. We are going to cooperate with the community there and ensure that those people are brought to book. So far no arrests, but we are following up. We have some lead and we may arrest somebody. Aikari no makomithĩtie kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia kwa maabitha a ũgitĩri harĩ ũthuthuria, makĩorota njũragano iria ikoretwo kuo ica-inĩ ikuhĩ ta athuri akũrũ kũnyitwo kĩa hinya na ũici kuongerereka. Nĩ tũrahoya security itũ ĩtũgitĩre, matige gũthiaga rami-inĩ na Land Rover. Nĩ twenda maingagĩre nginya mĩhutatĩ-inĩ, nĩ matige kũgeraga tũmonaga Land Rover-inĩ magerete barabara-inĩ magĩteng'eria anake a nduthi rĩrĩa maracaria mũtu wao. Nĩ maingagĩre na gũkũ mboco-inĩ, mbembe-inĩ, tondũ hihi rĩ gĩko kĩu rĩ guca magire gũtũhengere thigari rĩ, nĩ tũngĩakorire kaũndũ kau gagĩkĩka. Njuge security ya Maragwa ndĩkoretwo ĩrĩ njega, korwo nĩ kũrio, korwo nĩ niĩ ndĩ harĩa igũrũ ta commander, borithi ĩno ya Maragwa ĩbatiĩ gũthambio yothe, harehwo borithi ingĩ, harehwo borithi ingĩ ciothe njerũ. Aikari a mwena ũcio rĩu nĩ marahoya ngwatanĩro cia kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ o hamwe na ihoto cia atumia na tũirĩtu kũingĩrĩra na gwetha kĩhoto kĩa kana gaka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kĩu nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na kĩna magigi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni rĩu nĩ augĩte ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa iracũngĩrĩria mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ cikoretwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Muthoni arĩtie ũũ arĩ kanitha-inĩ wa ACK Kĩambururu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, akiuga mamwe ma mathĩna marĩa maumĩte na mũtugo ũyũ nĩ mũrimũ wa mahũri na mũmero oro ũndũ ũmwe na kansa. Gũkĩrĩ ũguo, orĩtie Akenya gwĩthema na mũtugo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, amu maraiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ. And that is why I'm here today. We are asking for collaboration to preach the good word to the people in Mashinani, to get to know the health risks that they pose when they take even smoking cigarettes. When we have passive smokers, when you smoke near children, then that smoke is, the children inhale that smoke and it gets into their body. So passive smokers and active smokers, all in all, it has negative effects into our health. The other thing I would like to say is congratulations to our community health promoters for the great job that they are doing in the communities, in the households. Na tugeragia kumariria na kuona seminar nyingĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ maita maingĩ, nĩgetha tugerie kũ sensitize andũ kana kũmenyithia andũ atĩ kwĩna maũndũ macio marathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũũra na ti mega. Na nĩtũkenete nĩ ũndũ so far andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte aware atĩ kwĩna drugs ta icio iroka, icio tũraria ũhoro wacio na ti njega, na aingĩ makathi magĩkuũka na magĩciĩtigaga, and especially alcohol, tondũ njohi nĩ ĩkoretwo ĩ njũru ĩ nyingĩ na ĩkathondekwa nyingĩ, andũ aingĩ makamĩthondeka, angĩ magakorwo mena marathondeka ĩranyua na tũcuba, ũkona mũndũ ta maĩ aranyua na nĩ njohi areka atĩa, Rĩu ũhoro ũcio tũrageria kũrũa naguo na kũgeria kwĩra andũ ti mwega tondũ njohi nĩ ĩgũthũkia meciria ma mũndũ, ĩthũkie mwĩrĩ wa mũndũ na future ya mũndũ ĩthũke na ĩthire. Mwaka ũmwe thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia guthamiria cikaro ciao tauni-inĩ ya Rumuruti, tauni ĩno nĩ ĩcenjetie na gĩkĩro kĩnene na ũkũria honge-inĩ itiganĩte ũkagacĩra. Waki wa nyũmba cia gũikarwo na ũrathi na mbere na andũ ethĩ Rumuruti makaraha kuongerereka kwa mĩeke ya mawĩra. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ mwandĩki witũ kuma Laikipia na nĩwe wĩna ici. Thirikari ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩthamĩria motungata mayo taũni-inĩ ya Rumuruti kuma taũni-inĩ ya Nanyuki, na mamwe ma motungata ma bata marĩa rĩu mathamĩirio Rumuruti biũ nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Na kaunti nĩ yũkĩte gũkũ na services nĩ ciraheanĩrwo gũkũ ũrĩa ciagĩrĩire. Ingiuga department ta ĩrĩa niĩ ngoragwo ndĩ mũnene wayo nĩ county treasury, na county treasury services ciothe ciĩ Rumuruti ũrĩa kwagĩrĩire. Thama ĩno rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie taũni ya Rumuruti gũtuĩka mũthubarĩ, na nĩ ũndũ ũrehete ũkũria mũnene ũkĩonanio nĩ barabara njega, bengi kũhingũra honge gũkũ na kwarama gwa biacara iria tene iratũraga irĩ nini. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ ona gũtiarĩ nginya na nyũmba cia gũikara. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũraga nyũmba tondũ aigithia nĩ mokĩte kwa ũingĩ mũno magwaka manyũmba atĩ ndũraga nginya gwa gũikara gũkũ. Ũthiũ mwerũ ũrĩa ũratũnga mũndũ gũkũ nĩ mĩako ĩrathiĩ na mbere na andũ aingĩ makĩria gũkĩringithanio na hau kabere. Ona investors nĩ maroka na makanjia kũ invest, okorwo nĩ andũ a plot nĩ maroka na makagũra, arĩa angĩ magaka, ũngĩrora thutha wakwa magoroba nĩ marambata. So nĩ twacokia ngatho nĩ taũni ĩno gũkorwo ĩgĩkĩrwo na gĩkĩro kĩu tondũ anake aitũ nĩ marahota kuona mawĩra, okorwo nĩ arĩa mena nyũmba cia gũkombora nĩ cirakomborwo, arĩa mena biacara nĩ irathiĩ na mbere. So tukauga economic wise Rumuruti nĩ ĩrakũra na njĩra njega. Gũkũra gwa taũni ĩno kũgucĩrĩirie aigithia makĩria, na o ũrĩa wonjoria ũratherema noguo mĩeke ya mawĩra ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Vijana wamepata kazi hapa, tunalima nyanya, tunalima hoho, mahindi, vitu mingi yani hapa Rumuruti. Ukikuta hapa vijana warandarandi wako busy. Sasa tunaweza ambia vijana keep up. Nĩ taũni ĩrerĩkana gũkorwo na rũciũ rũcangararu na aikari gũkũ marĩ na mwĩhoko mũno nayo, na nĩ maroria aigithia makĩria gwĩkinyia gũkũ. Investor othe ũngĩenda kũ invest Rumuruti kana ũngĩenda gũka gũkũria Rumuruti oke akũranie na ithuĩ na e much welcome, tondũ nĩ taũni ĩrakũra na njĩra njega na nĩ taũni ĩrerirĩrio ĩna riri mwega ĩna maũndũ mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ngatho Gĩthũi wa Wairimũ. Icio cia Rumuruti nĩcio tũkwamba kũhũmũka nacio, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ tũgathiĩ kũraya. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakũhe ofa nene nene thĩinĩ wa project yao. Mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake, na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu. Haha wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ngari mũthemba wa Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dhow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at